ona hindi no ikaga no ndiramuona kiinuka ri na ni njui wega arikirie 6 ri ngo ndirarigwa atiriri athireire form 1 ku athire form 1 ndiku yes na nona oro cio uthiete ruturorete githurano kingi na ombusana no amukagira busana no ariaga riu maundu maya mamwe nimo magiriire kweherio na maninwo kaimana ino conmanship nwanyita na maheni ma muthemba rutoyo mane mo turabatara by the way kwamba kunina tondu andu aya ri no macoka kuhurithania andu no maragia maheni andu no maratekera advantage ginya mundu muthomu tanie nawe nwanyita tondu mundu ucio ri kindu kia mbere atonya thiini wa nyumba ya iciriro na maheni ndithiguo nathie gucirira andu angi athomu muno ni no menya tonyenda ku na njira ya maheni nathie gutucirira na ithui by the way we are very learned he's there passing those laws nwanyita riu tacoka unjire atiriri turorete githurano-ini kingi na onena tigiti na siro koretwo ugithi na mbere for the longest time ugithi na mbere no ukire by the andu akwa nyine makuhika tono nguka guku tuhenie tarikyo kanyamberie kuga atiriri ndauma class 8 kana deka class 8 ri kana hi ndaregeire class 7 ri riu ni mokoro mo ndauma ndaregeire class 7 ri kuria ndathire wira ona makiui kana kuria kana ndakorogwo ro ku gicagi ona makiui ona muthuri agikirugama augia atiriri murario horo wau mwanake wa rugongo ruria rwa kuria ndiraiguire wikuria bunge ruria wina cira ati kuratuika ati kana akinyire form 4 kada akinyire form 4 ndamwandikite guku gwakwa ndamubutire aria matumbe gikorarite manana Oni ndarigwa atiriri athomire ri na ni muitu kagwaru tondu aikarire gwakwa miaka 3 aregera class 7 ri tondu nie ndimwandikite kuma mwaka wa 2000 na 4 kana kuma mwaka wa 2002 niguo atonyire gwakwa na ngikimwandika wira wa mugunda nawe ha wira ri ndingiuga ari muru muruti wa wira haria twaremanirwo nake ri ni kuhutahutia muhutahutia mwana kiocio tondu na nerire matumbi meri mabatangeigua uru muno ibata ciakwa anu we by the way batege karekia ni uhoro munene kwa nerire meri na muthenya ucio arite meri no arite maguku matandatu na necokeje akanywa iria ria ng'ombe yakwa yetagwo purity ni anyuite hau kaine hotwaranirwo o aima kuwa chongire guthie university kuratuika nginya ni athiete university muthuri ungi nake akarugama kaiga atiri mwakiuga athiete university riku na ima kwa muthuri ucio araiga ati aritekere ndacokire kumwandika na kumagia hau ni wathira kiandikwo kambuni ni angeriku ndamwete wira ni ndamwire wira agutwarithia itinga riakwa ria kunimira migunda yakwa ya mbembe no mwanake ucio ni mukami wa ndithiro imwathani andu akwa nyine makoe wega muno tigando rai mundu twikaga ati ringi baba wao ari muthigari ati maturaga mathamaga ri andu amarika maya maitore malereirwo kuria gicagi-ini ri wanakujua andu akwa nyore athuri na atumia na aria makurite magukoro makoi wega muno manakujua vizuri wathomeire ku wakinyire nginya ki moyo wega muno no ringi no gukira ringi andu magikiraga makiuga atiriri keja gwara mwene kaja auga tondu riu ri ngai tukirepresentwo no ni mundu mwakiri akona hapana na andu ni mahenanitie macira maria mari kuo maigi andu ni na to macira-ini andu mako mahenanitie reke ngwire kwa johoro wa maratathi uhoro wa maratathi wa mundu akaigua ni graduate kamuri wako Nairobi University wari ku hindi riko na graduate 2014 wekaga ki actuarial science ngwetagira kindu yo ukurira kugatagati kindu amenya ndukumuria ciuria ingi kuthi ciuria kuthi actuarial science ndio ndekaga na amuria maratathi ya ukorutira namo ni mena mihuri yothe athomithakithie kuria kianda riu haria mukamunyitira ri ni hindi ya professor Gicaka ngaiga atiriri mundu ucio gutire ritwa riake ri guku kuringana na record citu na ni arite micara ta imagine saru mundu gwitwo Oscar arite micara igana atia arite mbia cigana no gacoka ni arari mu entrust ri kindu gitagwo ciringi milioni 130 o mwaka cia constituency NGCDF every year koguo ni handurite kindu ta bilioni nuthu yo ni handurite anajo kaigua mundu ucio ri ndari aregeire 7 United ndeki
andu tacio makwenda bururi ni getha ucoke raini mundu anyitwo na undu tocio mbeca icio ciothe ugacokia ni kana ukohwo kana ukohwo ugacokia ndongiuga rimwe kamite ndora aringi mekuoti ale mabataire ukoku ndungijwo rindira na bururi uro ndiraga na hiki ndwe magituirio ni maheni aiki matuirio ni mo landire truth o mama ti acceptaga ndungitira na bururi uguo ndungitira na bururi uguo nanyita no nginya witikire kugituka etagwo chapter 6 ire etugaga na integrity ukorwo ati we mundu straight maratathi maku wetio nimo maya na gutire ati ona ringithio kukana ku iratathi riu rikuo ti gutire kindu uthondekithitie nginya referees yaku ri uragweta hau ti andu agwetherera. I'm telling you na ndocio by the way ona matakoretwo makoragwo mahenanitie na makoya iteta icio ri ni mari kindu makoragwo magite kadekora mukeho ona makeria no iguaga iyo ni ukuigua by the way mundu ra muthomu tu nyona ataragia ta acudi ri no anga mundu gwitwora Moses Kuria ni aragia meario kwani ne acudi na githomo gake tukiwiwe ni muthomu ni mundu muthomu riu no acudi ri ni ukuigua kaigua ona akiaria ni ukuigua nuga handu hararegana na ugikarora maita maingi tondu macira macio ma uhoro wa maratathi kuria bunge kana aginya magavana zo ne wigwa ne gwakinya handu ne mabire utuka question ono ngirora mithire ya andu acio matitwikite andu ara mera gwate marutite wira wega ati matina ciure marorio kuria macinani no makorwo makiurio cio tondu ariri ndi mundu ucio riu no mukora tondu ikono ahota kuhiuria IBC ri no kahiuria ginya constituency akuura maguikagiria kura ri na maguikiria kura no gaikirio bathene andu ma university ahingi na malecturer na malecturer maguikiria acoka agacomoka mundu aitura rianyu akauga amathabu akihura hurithagia kaguru thi ni twakinya 7 ni twathomagira 7 na githi tigwa rekire arega thukuru ri twathomagira nake kari wa primary ni ndari 6 nake ari 7 mwari kirathi kimwe mwari kirathi kimwe werwa cokere akirega cukuru kana kaiga atiriri 18 ni ekire atwekire nake na ni agwire na ndetirwo na ndathire secondary nithuĩ twathire ndĩ na ndiramukoraga guku miaka ĩna ithi turarithagia ng'ombe cia kimani na rithi arithire miaka 3 kuu 206 ikarire kigerio ke form 4 206 akiuma ku agiuka Nairobi akitogwa ni andiko na guku industry area ri athomire na agithi university na gukoimire 207 na athomire ri na tena nginya degree ya Nairobi University na masters na gatagati-ini ahikitie atumia atatu agiteaga hagatagati-ini kuma ima thukuru hau ikambia kurania eni na atumia cio ahikitie makambia kurio ciuria kana ni athiite no handu we aiguire athire secondary ku mundu secondary ku na you see the most unfortunate thing that kweratiriri IEBC nditwiragia ndiri no horo ucio we waguo tware maratathi then kumau he honge iria cikoragwo ci taxed na mawira macio ta DCI no makoma kuruta mawira macio na honge iria ingi acio no marutaga mawira macio maguguthuthuria riu akaicomoka mundu akauga ai ni ndeka mathabu ma Mansaimu hau okora twika atete ni athire hai gutire hayathire tondu hindi iyo ri hindi okora twika atete ni athire hai ri hindi iyo kuratuika ni athire hai ni ndarikana kuri andikitwo andikitwo kwa muthuri witagwo Ngugi wa John ku andikitwo na ku aumire ku ahira kairitu ka muthuri ucio ihu muthuri ucio akimuingata auma ku kayathire ku na kithio tiramuona guku agithiraga haria buroti agithia kiga tumari mari agendagia mari hau buroti athire secondary athire ri mutu ndikuhenio ringi mwarimu agetwo akaiga I have burnt the midnight oil
and looking for the name Oscar Kipchumba Sudi. And in our records. I've perused all the records from 206. I cannot get going down to 202. Yes. And there is no such a name. Yes. Even in admission. Yes. There is no such a name. Leave alone sitting for the exams. Yes. Even in admission. Ukarora index number. Index number ikoneka yandikitwo John Kahuge Mwangi. Yes. Index number wa represent. Ni ya mundu ungi wari cukuru iyo. Ndari cukuru iyo. Ona index number ti ya cukuru iyo. Kuri akira ri. Index number ri. Ni ara karugia. Na no awasinigishu. No awasinigishu. Yes. Euri ukoro uyu niguo agirwo ni guthira. Maundu ma by the way bururi witu ri tweka sanitized wega. Twanyita andu taya. Twanyita. Yes. And we hold them accountable. Yes. Mundu tocio akerwo atiriri. Muni urete mucara. Wa miaka 5 na njira ya maheni. Gutira magane kana rutagira andu wira kana ndamarutagira wira because wa mbere ne unite kindu gitagwo section 6 ya katiba itu ira yaragia uhoro wa integrity. Nwanyita tondu haria tugugutwara mundu utari na kameni ndiwe ucio no riwe na index number ya mundu ungi ni arite mucara ihinda by the way mierio miaka 5 ni arite mucara ucio uria wagwo ni gukorwo ukirio ne mundu ukinyaneirie ikero iria ko cikiendekana tondu tiate gwethirwo gukiaga mundu kinyaneirie tukirora uri we niwe wathira akigiririria mundu ungi exactly wari qualified makiria yes nigetha korwo hau agithie na rivarori agithondeka tu ira judgment yekiuma yaguo kuma atiriri ni agirire gucokia mucara exactly na kiria giothe amukirite tondu amukirite na njira ya maheni thirikari ya mbeta he mucie wake yes tutaraiguira agite na milioni igana rimwe ya mbeta he ucio yes anyita icoketa he atumia yake matingiaga mbia mbeca icio nä iria mahetwo nä we tondå we må thuri wao exactly yes ĩni ĩmanyite to matingiaga mbeca kuma hau ĩgĩre baba wao na mamu wao to nĩ moĩ mwana wao nĩ kũhenania henanagia nĩ moĩ harĩa handling stolen goods baba wao na mamu wao manyitwo tondu ni moe wega biu mwana wao akoretwo akihenia ngi muingi na thirikari for the longest time maikiogono nigetha nao kiria marite kuma kwi muriu ri macokie matahikio yes is as simple as that no riu maundu maya macokaga magathaka in the public gallery makauma hau magatonya thiini wa kiria wa corridor cia justice kuma hau ri okaigua ati gutiri undu wikika ona gutirika ona maria mothe mekuo meritwo na maria twanaigua nginya iciathiaga gwethwo na guku India na kiri gutiri kundu kungicoka kuigua cira ucio wathie uiguaga mention wa gutari ukaigua ati kwina mention ya cira ucio mweri wa keri next year ni ndungihota ona kurumirira na no githura wiguka mbere ya mweri wa keri agiringo aiti twaigite ati mathoma na kabogo akiuga ati amwona ngu agitwarithia maithikiri kurweta go Punjab ni bareke nguire ato itito na baratathi ni ndamuonire Punjab no ndamuonire atwarithitie maithikiri yakuite rigico he was a salesman there he never even attended any class and I did not get oria ikabogo othoma nake ayagwire bururi uri turitaira utigera maundu maingi umuthi ri twehorere tweterere kila giguciarwo ri tanyonyesha sisi tunatayarisha matiti tutanyonyesha ile itazaliwa ikizaa moto lazima inanyonyeshwa inashona ajara mwagi no nginya icone no ruthe imagine maundu ma mothe maturite kuo ona umuthi by the way is a sizable number ya andu meko matari na sade maratathi macio metagio ko ona macio ma vote form no mundu kuria kwa ABC mekuo no mundu ni amenya wega na thina ni ati ona complaint ni twaragwo ni mundu uria watuika dissatisfied uria marari opponent nake tondu riu ni ndakira ndaigua mundu uria urarugama akonta kuria gwitu Juja akonea mundu ta Alois ri ni ngumenya ringi ndakinyire form 4 kada ona ndekire 80 ona ngumuhurira muhuragira akamuria atiriri we kwana atia ndina uru ni Josera mwathoma nake
Jose oya ndukamake oya namba ĩyo nĩ ũkũnjetha tondũ nĩ njũĩ ndwekire form 4 akũrengera thimũ angĩka atĩa ona utake kũndũ ũgũthiĩ nawe angĩka atĩa nĩ gũgwetha akũre ngundi anda akwĩre we maũndũ macio tiga we tondũ ndaramenya ũtũmĩtwo nũ atarakĩmenya tondũ most rĩa andũ arĩa macomplaina nĩ opponent ũrĩa mwacindanaga nake ũcio nĩwe ũkoragwo athuthurĩtie tũmaũndũ twaku na akamenya nĩwanyita no rĩu ũgĩkĩnyita ũhũre ngundi ya nda rĩ nĩ akira githĩ ndahorera oneraga opponent akamwĩra atĩrĩrĩ nĩacokire arandutĩra maratathi nĩ athamire agĩthiĩ atĩ gũthomera gwa tata wao nĩarĩkirie tũrarĩ nake nĩndamũũrire tũrarĩ nake ena maratathi by the way sawa mũgũthe ngundi ya nda sawa ndio nĩ ũrĩte ngiri magana maigana merĩ ũkahore bũrũri naguo rĩ sasa haya